Kwa ihinda rĩa mĩaka ĩrĩ, Jane Njeri akoretwo arĩ mũtumia mũhatĩrĩrĩku thutha wa kibikibi ĩrĩa agũrĩte na arĩ mũteithĩrĩria kũmathĩra ciana ciake umithio kũrĩra moko-inĩ ma maafitha borithi na njĩra ya kĩriga. Nimekuwa nikifanya vibarua kwa muda hadi Mungu akanijalia nikanunua pikipiki ambayo ilikuwa tegemeo yangu. Mwaka wa 2017 pikipiki ikashikwa. Kũringana na Njeri, kibikibi ĩno yaikirio ngono barabara-inĩ ya Nyawera nja ya taũni ya Narok, kũrĩa mũtwarithia wayo Michael Njehia ahingĩirwo na gũtwarwo igoti-inĩ, na thutha wa kũremwo kũrĩha faini ya ciringi 15,000, Njehia agĩkundĩkwo kĩoho kĩa mĩeri 3. Mimi ni mama ambaye analea watoto peke yake. Najaribu maisha kwa sasa imekuwa ngumu. Tangu hiyo pikipiki ipotee, maisha imekuwa ngumu sana kwangu. Huyo dereva alikuwa ananiletea limit ambao tulikuwa tunakula, tunalipia nyumba na kidogo ninalipia watoto school fees. Sasa maisha imefika mwisho, ndio maana natafuta usaidizi kwa sababu watoto hawaendi shule. Mwenye nyumba ndio huyo, hataki kuniona, amenifukuza kwa nyumba yake. Madeni, kila mahali niko na madeni. Thutha wa Njehia kũrĩkĩrĩria kĩoho gĩake kĩa mĩeri 3, kĩrĩa kĩarũmĩrĩire nĩ Njeri kũgeria gũkinyanĩra na kibikibi yake. Ona thengia ya kũgerania na ũndũ ũyũ, maafitha borithi makoretwo makĩmũthiũrũrũkia kwa ihinda rĩa mĩaka 2 rĩu. Nikashindwa kukaa nyumbani kwa maana sikujua pikipiki iko wapi na ni kwa nini sipewi, na kijana ashashikwa, amefungwa na ametoka na hatujarudishiwa pikipiki. Ona gũtuĩka mũtaratara wa igoti nĩ warĩkĩrĩire na mahĩtia magĩkũrĩkana, wa kũmakania nĩ atĩ igoti riugĩte gũtirĩ kibikibi yakinyirio kuo, thengia ya gũkinyanĩrio gwa kĩoho kĩa mwanake ũyũ. Nikienda kwa OCS ananiambia enda kwa Madam Base, nikienda kwa Base ananiambia enda kwa OCPD, nikienda kwa OCPD ananiambia enda kwa OCS. Ninaomba tu munirudisheni kwa sababu hiyo ndio ilikuwa tegemeo yangu na hiyo ndio ilikuwa inalisha watoto wangu. Ona thengia ya Njeri gũkorwo agĩkinyĩrana na kĩhoto nginyagia rũhonge-inĩ rwa gũthũrima mĩrutĩre ya wĩra ya maabitha borithi rwa IPOA, Njeri akauga atũraga ahiũragio gĩcande hatarĩ ũteithio onete, rĩu akĩremwo nginyagia nĩ kũrũgamĩrĩra mũciĩ wake. Handũ-inĩ ha Kameme TV, mohoro gĩtaũ, rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi.